Aikari a Karemeno mwena wa Gatondo ya Rugongo kurungana makiuga matithingatĩtwo harĩ uheani wa mawĩra waki-inĩ wa demu ya Karemeno. Andũ mũgwanja arĩa marekwĩrwo gũbanga njama ya wĩici wa kĩgeranio gĩa KCPE mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua kũrekererio nĩ igoti na bodi ya ciringi 100,000. Na mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura gũthũkangia thoko mwena wa Kandara na gũtiga onjoria magĩtara hathara nene.